ajugaga ngai haria ngai arathimite gutiri ungimaruma na ndi guku mwena wa nyina wa irimu guku gwitagwo Nyeri no ni gundu gwitagwo Mukurweini kauti ni ya Nyeri. Karibu sana nigetha we ukoretwo mwena wa YouTube ukiuria kai Kinyanya athiete kuri ndiramuona Kinyanya nĩatũtigĩrĩire nĩarakĩra nyina wa irimu kana tambaje kuna endanje riu ndi haha nigetha ngwĩre atĩrĩ we mũndũ wa kũrĩa guo YouTube muoyo kũrĩa America wĩ gũkũ Kenya wĩ kũ ta geithĩka riu haha rĩ ndi kwa nyina wa irimu we twatiga ngwĩciria andũ aingĩ moĩ nyũmba matioya nyũmba ĩkinyĩte amwe na amwe no nyũmba ĩno rĩu ĩthiĩte teketeke Ngai nĩokĩte akamĩteithia na haha nĩho ĩkinyĩte ta haha tũrĩ ũguo ũrona hana twĩkĩrĩte nĩtũhũrĩte karangi o ũguo kidogo na rĩu nĩtũrĩkĩtie gũkorwo tũgĩkĩra ceiling thĩinĩ sitting room ĩna ceiling thaa ici ĩna ceiling nĩgũkorwo ngĩgĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe koguo karibu sana gũkũ kwa nyina wa irimu nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe njĩra njega nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ciringi ĩrĩa yaku warutire wamũkora na arĩa angĩ ni inyuothe a Beatrice Mwarango kila mũndũ wothe warutire Esther andũ othe marutĩte mbeca tũringĩte kũmũgweta na marĩtwa mũingĩ mũno na ũguo nĩguo Ngai akoretwo aĩkĩte koguo very soon nyina wa irimu na nyina wa irimu nĩmegũkorwo makĩingĩra nyũmba yao njerũ na nĩtwatigĩrĩire nĩtũkũmakĩra kĩoro kĩega na bafu ngwĩciria rĩu nĩũrona kĩoro kĩu na ingĩtonya thĩinĩ wakĩo nĩũkũigua kĩna eko ĩno nĩ bafu ĩno gũkũ ndĩ thĩinĩ nĩ bafu gũkũ nĩ bafu na nĩtũrĩkĩtie gwĩka mĩnyonyo ĩrĩa yothe ĩkagwo koguo gũkũ kĩrĩa tũrabatara no karangi kani gũkũ bafu no ikare ũguo bafu nĩ maũndũ koguo Ngai nĩakoretwo atwaranĩte hamwe na ithuĩ na agatwarana na project ĩno o wega nakĩo gĩkĩ nĩ kĩoro gĩtoro gĩgagĩkĩra gĩko nĩũrona kĩoro gĩkĩ nĩ kĩa mbeceni tondũ thaa irimu nĩanjĩrire twana twake nĩatwenjeire koro ka futi 4 na tũkĩmwĩra nĩtũkũmũthondekera kĩoro kĩega atĩ ciana itingĩthũkia na ciana itingĩgwa koguo koro gaitũ kahana ũguo gatigĩtie o gũkorwo gagĩkĩrwo mwaki na mwena wa thitima ndakũrire Ngai nĩacugurĩkire na nĩakoretwo maũndũ makĩrĩ mega gũkũ maũndũ ti moru koguo rĩu kĩrĩa tũtigĩtie mwĩthini wa mũciĩ ũyũ nĩ kĩndũ gĩtagwo furniture nyũmba ĩno tondũ tũtingĩgĩtiga ĩno nyingĩ nyũmba ĩkĩrĩ kĩberi na nĩtũĩ Ngai nĩegũkorwo agĩtũteithia na agĩtwĩka wega nĩndĩramenya rĩngĩ mũkaria Kinyanya nyonia kĩoro reke nguonie nyũmba harĩa ũrĩa hana let me show you ĩno rĩu nyũmba itũ nyũmba ĩno itũ rĩu ĩhana ũguo nĩ hũre mũcibi wa nja nĩ hũre ĩno ĩtagwo atĩa ĩno nĩ hũre kĩrĩa kĩa nja nĩ hũre floor rĩu kĩrĩa tũtigĩtie gwĩkĩra gũkũ na nĩ igwĩkĩrwo na ta njĩkĩrĩtwo ciĩkuo nĩ tiles tũrekĩra haha ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩra maũndũ matiganĩte na nĩũrona ceiling nĩ tũkoretwo tũgĩkĩra na ngakĩgeithia mũndũ ũgwĩtwo Gĩthengũ Ngai akũrathime mũno Gĩthengũ God bless you so much wĩra nĩ tũkoretwo tũkĩruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Gĩthengũ ceiling nĩyo tũrekĩra o mdogo ceiling nĩyo tũrekĩra o mdogo na nĩtũrĩkĩtie gwĩkĩra sitting room nĩkĩra tũtigĩtie gwĩkĩra harĩa nĩ gĩtawa kĩrĩa tũrenda kũmekĩra gĩtawa kĩrĩa kĩa Bluetooth na ũgakĩrora wega ũkona mwena ũyũ ũngĩ riko nĩtũkoretwo tũgĩkĩra riko rĩ sawa na thitima nĩ irakana nĩ harĩa ciũrire nĩ tũngĩkoretwo tũciĩkĩrĩte koguo ceiling itũ nĩtwathiĩ na mbere tũkĩmĩkĩraga na nĩko gaka kanyamũ kega kanyamũ very quality rĩu tũtigĩtie o gũkorwo ona tũtikuga atĩ ceiling nĩtwĩkĩrĩte ceiling nĩyo ĩno sitting room nĩwamĩona wega na kũrĩa na gũkũ tigarĩte ĩho nĩyo ĩno ĩ thĩ koguo mũthenya wa rũciũ magakorwo makĩrĩkia gwĩkĩra ceiling na tondũ ndirenda kũmatwara na ihenya ndĩrenda mathiĩ kahora ũguo maikĩre kahora mekĩre wega ũndũ ĩtangĩthũka rĩu tũrorete mwena wa icicio twĩkĩre icicio twĩkĩre tiles nyũmba ĩno ĩkorwo ĩkĩrĩka na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kuoguo ĩkorwo ya mwĩroreri na no wende gũkorwo ũgĩfurniture nyũmba ĩno tũkorwo tũkĩmĩfurniture no tũrute wĩra wa Ngai tũtigĩrĩre nĩ twarĩkia tondũ nyũmba ĩno ndĩrĩ kĩndũ gũtirĩ kĩndũ gũkũ ona kĩ gũkũ tiga gĩtĩ gĩkĩ
Gutikindu kigi tiga giti giki nyumba ino gutikindu kigi tiga giti giki na ndamenya Ngai wa matu-ini ni gukorwo agituteithia koguo githiaga ni gukorwo ndakuonia riu ningi twakinya floor-ini twikire tiles ni tondu Ngai witu e hamwe na ithuĩ Ngai witu e hamwe na ithuĩ koguo ni wega mwiroreri wakwa we unyitiriire nyumba ino na ithaa irimu nyitirwo na irimu tuonyira irimu na twona tuu nigetha makorwo andu akwa makorwo makimenya ni aturakira tondu na mĩaka rũgano gaka nĩ gagĩte rĩu mweri haha nĩ kĩndũ mweri na tũwiki fulani na nĩ tũkinyĩte haha koguo nĩ tha cia Ngai ũyũ nĩ wĩra wa Ngai ũyũ nĩ wĩra wa Ngai koguo ithaa irimũ no nyende njĩtĩrwo nyina wa irimũ na ithaa irimũ ũke haha ũke woe guoko ũguo haha andũ mamenye tafadhali tũthiĩte o wega na njĩra njega rĩrĩ nĩ riko na kwĩna makoroba nĩ ciringi gwĩkagĩrwo koguo ndihatambũkĩra haha na bedroom ĩno nĩ kũrĩka nayo ĩrarĩka koguo tũtigĩtie o bedroom ĩno ya ciana ĩkorwo ĩkĩrĩka Ngai witũ nĩ athiĩte hamwe na ithuĩ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ nĩ atũgitĩrĩte nĩ atũrũĩrĩire tondũ kwĩna challenge cia mĩhĩrĩga mĩingĩ mũno tũngĩgakinya haha tumepitia mambo mengi sana lakini Mungu naye ni nani? Mungu hajawahi shindwa, Mungu hajawahi legea. Ngai witũ akoragwo mwĩhokeku nĩ tondũ andũ arĩa othe mamwĩhokaga ndarĩ hĩndĩ arĩa matiganĩrie. Twana tũtũ tũkĩrĩ o cukuru, twana tũtũ tũkĩgũrĩrwo uniform na kila kĩndũ, rĩu no thukuru, wĩra no thukuru, na Ngai witũ nĩ mwega. Koguo nĩtĩtĩkĩtie atĩ ona haha mũgamĩte haha nĩ ngaikara thĩ, haha nĩ ngaikara thĩ. Koguo mwĩroreri we ũthiĩte na mbere kũnyitĩrĩra family ĩno na project ĩno ya Nyina Irimũ, Ngai wa muoyo akũrathime. Niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ kũmwĩra Ngai wa muoyo mũrathime. Inyuothe tondũ nĩ mwĩyũĩ marĩtwa manyu, mũndũ wanaruta kĩng'ori, mũndũ wanaruta ciringi 2, mũndũ wanaruta ngiri 50, mũndũ wanaruta ngiri 100, mũndũ wanaruta o kĩrĩa wanaruta Ngai arokũrathima. Mũndũ wanaruta ona 50 bob. God bless you so much. Nyũmba itũ ĩthiĩte wega biũ na rĩu ĩkirie kumũka na harĩa ĩtigĩtie. Ona rangi nĩ tũhũrĩte mĩena yothe nginya nja tũtigĩtie o gũka gwĩka kaũndũ ga gũcũnithia thingo tu. Ona rangi tũhũthĩrĩte nĩ rangi wa kũrĩa kwa ũrĩa gwĩtagwo nĩ kwa Mũindo. Nĩ kwa Mũthũkinjo, kwa Mũthũkinjo, na maũndũ magakorwo makĩrĩ mega mũno. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na no tũrathiĩ na mbere tũtigĩrĩre nyũmba ĩno nĩ yarĩka. Thitima ndiũĩ kana nĩ matigĩrĩire ciĩkuo, thitima ciĩ sawa, ona nĩ harĩa ciũrire, nĩ harĩa ciũrire. Koguo Ngai wa muoyo akũrathime mũno. Na angĩkorwo no wende gũkorwo nyũmba ĩno ũkiuga atĩ Kĩnyanya no heane gati, Kĩnyanya no heane ũrĩrĩ, no ũrĩrĩ he mwanda, nĩ tũkũmenya Ngai nĩegũkorwo ũrĩ twĩnaguo ũmwe. Ngai nĩegũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ tondũ nyũmba ĩno nĩ nyũmba ya ciana na rĩrĩa ndorĩrĩ ndĩrenda double decker na rĩgakuua double decker igĩrĩ nĩguo twĩtĩkĩtie Ngai. Icicio tũgũkorwo tũgĩkĩra nĩ tondũ maũndũ nĩ mega. Na okorwo maũndũ gũtũma Mathambũro akiuga this is wonderful, Lilian Nguge akiuga wonderful, God bless you so much. Thank you very much. Christine Wanjiru Ngai akũrathime onawe agakĩnjĩra good work, wow, good work. Gĩtomato Mama Brian Sophie, wow, good job, thank you. Nĩgagocea video ĩno tondũ kũrĩa tũmakorwo makĩnjũria mwena wa YouTube Kĩnyanya wĩra ũkinyĩte ha, wĩra ũhana ũũ na nĩ wona ciringi itũ ũrĩa kĩhana, ciringi itũ nĩwakĩmĩona ũrĩa hana. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũthiĩte wĩra teketeke tũgaka rangi, rĩu nĩtwarĩkia gwĩkĩra ciringi, maũndũ mothe magakorwo tondũ rĩu tũngĩhakire rangi tũgĩkĩrĩte ciringi tũngĩatigirie na kũrĩa igũrũ gũtarĩ kũhake, rĩu hakĩtwo wega maũndũ magakorwo makĩrĩ mega na maũndũ magakorwo marĩ mathaka mũno. Koguo gũkũ nĩ kwa Nyina wa Irimũ na Nyina wa Irimũ kahinda gatarĩ coho nĩegũkorwo rĩu tũtigĩtie o gwĩkĩra mwena ũcio bedroom ĩyo ya ciana, maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Nyũmba itũ ĩhana ũguo ũramĩona, mabundi no marathiĩ na mbere makĩrutaga wĩra wao. Koguo we ũrũgamĩrĩire wĩra ũyũ, we ũrutĩte ciringi yaku, ngakiuga Ngai wa muoyo akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, nĩ tondũ tiga nĩ inyuĩ, tiga nĩ combination yanyu tũkanyitana wa ciringi 2 wa 3
God bless you so much. Kyo ni kiama kinene muno. Nokora ni baito ni ukonore hana ginya naja. Ukonore hana ginya naja. Ni ukonore hana ginya naja. Ukora ni nyumba igeretie guturuo wega. Na tawa rona haha iguru ni tawa wa Sora. Ucio ni tawa wa Sora. Na uheanitwo ni murithi o wa kuria Nairobi. Uria warugamire maundu ma mothe ma thitima. Na Ngai ni mwega ni tondu ndingiuga ndionete Ngai akirathima nyina wa irimo. Na tukaiga nyina wa irimo Ngai akumutwara kunene na ni akugika maundu manene. Tondu riu ithuĩ ũrĩa tũrona harĩa tũtigetie gũkorwo twĩka tayo ici, tũcoke tũkorwo tũkĩrĩkia kiugo kĩa ng'ombe yake, tondũ twarĩranĩra wega tũkĩrana na kũgĩa ng'ombe, tondũ gũkũ kĩrĩa gĩteithagia andũ nĩ iria, gũkũ kĩnũrĩ andũ mateithĩkaga nĩ iria. Koguo Ngai witũ nĩ tũgũtigĩrĩra nyina irimo nĩ ikara wega, tondũ nĩ mũĩ kũrĩa tumĩte na harĩa tũkinyĩte. Koguo we wenda gũbanicha nyũmba ĩno, namba yakwa ya thimũ nĩ 0724588845. Tutigire wĩra ũyũ nĩ warĩka nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ project ingĩ. Na ndĩraigire ngũikara haha ndĩkia project ĩno nginya Ngai witũ eyonanie. Ngoretwo njetereire nyina wa irimũ nĩgetha ngorwo ngĩkũririkania nyina wa irimũ nũũ, reke akorwo agĩũka. Thank you very much. Mũndũ gwĩtwo Mathambũrũ, thank you. Mũndũ gwĩtwo Christine, wow. Thank you Gĩtomatu. Mama Brian, thank you. Inyuothe mũkoretwo mũgĩkenera kĩrathimo kĩa nyina wa irimũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Inyuothe mũkoretwo mũgĩkenera kĩrathimo. Peggy Wanjiru, glory. Akaiga glory to God. Ngai akorwo akĩmũrathima na akĩmwĩka wega. Tumĩte kũraya na tũrathiĩ kũraya nĩ tondũ wa Ngai. Na kwenda gũkenera kĩrathimo kĩa ũrĩa ũngĩ nĩgetha ona gĩaku gĩgakenerwo. Koguo ngĩrora nyũmba itũ ĩhana ũguo na tũkinyĩte haha. Nĩ ũriga gũkinya nyarega gũtinda agĩũka gũkwĩra harĩa kĩ aca. Tukinyĩte haha na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na tunaenda mbali. Tũthiũrũrũkie kanyũmba gaitũ wone nyũmba itũ ihana. Ndakorwo nĩ nyũmba ya rumu inya na nĩ nyũmba very. Nona mũcibi ũyũ nĩ mũcibi wa nja ũyũ. Ũyũ wĩtagwo mũcibi wa nja tũhũrĩte ũyũ wothe. No ũragĩthiĩ na mbere gũgĩthondeka nĩgetha tũkorwo nĩ twarĩkia nyũmba ĩno. Ndĩkoretwo na kawĩra kahũthũ ũyũ. Tũhana ũguo wathiũrũrũka ũguo. Ukimira ũguo nĩ ũkuona ũrĩa hana. Kũhana ũguo ũrona kũhana. Na gũkũ nĩ na nyunjurĩ. Na gũkũ nũgamĩte rĩu nĩ na nyunjurĩ. Na maĩ nĩ twekĩrire na tũtigĩtie maĩ moke. Maĩ nĩ megũkorwo magĩũka no nĩ twaririe nĩ nyuma kũrĩa mwena wa office kũrĩa ũguo mũkũrũwa-inĩ nyuma taũni mũkũrũwa-inĩ. Na maĩ nĩ megũkorwo magĩũka nĩ tondũ nĩ mita ithirĩte na maĩ nĩ megũkorwo magĩkinya. Ngai nĩ ekũrathima maũndũ mau makorwo makĩagĩrĩra. Koguo mũndũ gwĩtwo Terry, maĩ tũtigĩtie o andũ a Mowasco moke mekĩre mita yao na makonekti maĩ. Kĩu kĩrĩa tũrahoya nĩ itangi rĩrĩa harĩa ndĩrenda itangi harĩa igũrũ wa kĩoro nĩ ndĩrenda itangi na haha nĩ ndĩrenda itangi rĩa gũcabu nyũmba maĩ. Koguo kũngĩhotekeka na nĩ ndĩroririe ũhoro wa itangi rĩu ndĩrerwo nĩ kĩndũ ngiri ithano twĩna itangi rĩega tondũ twenda gatangi ka kuma 500 liters na nĩ gatangi gakĩhĩa nĩ riũa na gatiatũke. Na kũrĩa kwa mũkũrũ-inĩ ndĩrakĩrwo nĩ ciringi kuma ciringi 5,000 na kũu na maũndũ makorwo makĩrĩ mega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, maũndũ mothe mathiaga wega tondũ wa kwĩhoka Ngai. Koguo niĩ nĩ ndĩramenya atĩ arĩa moĩ rũgano rũrũ rwa nyina wa irimũ nĩ maramenya kũrĩa Ngai atũrutĩte. Koguo nyũmba itũ ĩhana ũũ na tũkinyĩte haha na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩthondeka maũndũ. Koguo reke njambe kũririkania nyina wa irimũ nũũ. Tondũ rĩu mũndũ no akĩrigwo atĩrĩ nyina wa irimũ nũũ. Ndamuona mũtambo-inĩ ndiũĩ athiĩte na njĩkĩra nyina wa irimũ haha kĩandũ mũrĩa baptist. Nyina wa irimũ haha tũgũtonya nyũmba. Nyũmba itũ ĩhana ũguo yothe ĩhana ũguo. Ngwĩciria nĩ wamĩona ũrĩa ĩhana mwĩroreri. Nyũmba itũ ĩthiĩte wega na mbere ĩkoretwo ĩhana ũguo. Haya rĩu rĩ nyina wa irimũ ti ũngĩ. Nyina wa irimũ nĩ ũrĩa tũrũgamĩte nake haha na ndĩrona gũkũ thĩinĩ kwĩna nduma tũtiboni ciũrire. Nyina wa irimũ reke tũthiĩ haha nja kidogo.
Nyina irimu ni woyo mwiroreri. Geithia mwiroreri harĩa mwĩre we wĩtagwo nyina irimu. Ũkaitha irimu? Mwiroreri. We no nyina irimu? Njĩtagwo nyina irimu. Ndamũgeithia na ngeithi. Nĩngenete kuma rĩrĩa twĩrĩganĩte kwaranĩria. Nĩngenete mũno tondũ ũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwagĩra. Na no ũhonokete? No honokete. Ngena mũno mũno ngorwo. Mwiroreri ũyũ rĩ, ndĩrenda wĩre mwiroreri atĩrĩrĩ. Kanyũmba karĩa waikaraga rĩ, neno ũraigua atĩa rĩ? Ona ĩtarĩ ndĩkuega. Tondũ twarĩkia gwĩkĩra ceiling gũkũ sitting thutha waikara. Thĩinĩ mũkahana rũgamia wonwo. Thĩinĩ mũwonwo. Ũkawonwo. Maha wonwo. Na ũcio nake nĩ ithe irimu nĩgetha rĩrĩ matikĩgĩthiĩ nyina irimu nĩ single. Ndume ya nyina irimu nĩ ĩno. Ĩno nĩyo ndegwa ya nyina irimu. Na ĩtagwo ithe wa irimu itugu. Ithe mwiroreri harĩa ũkĩmwĩre nawe nĩwe ndegwa ya ithe irimu. Mwiroreri. Ngĩrora kana ndĩrakeraga noguo ndĩrauga mũrathimwo. Koguo we ũrutĩte ciringi yaku bamĩrĩ ĩrĩa tũrakĩra nyũmba nĩ ĩno na nĩ ũrakĩmona ũrĩa makĩhana nĩ aya. Aya nĩ bamĩrĩ ya andũ atandatũ. Bamĩrĩ ya andũ atandatũ. Koguo tũngĩgakora kangĩ ka mũgwanja nĩtũkoria kĩũria. Tondũ bamĩrĩ ya twĩ nĩ igana. Koguo tũngĩona kangĩ karehwo gũkũ no twanjie kũria what is happening. Mwana ũyũ ũngĩimana naku. Nĩguo. Koguo mwĩroreri bamĩrĩ yakwa nĩ ĩno. Bamĩrĩ ya irimu nĩ ĩno. Na rĩu andũ aya ũrona haha matirĩ gĩtĩ. Matirĩ metha. He kĩndũ mũrĩ. Gĩtĩ kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno no gĩkĩ. Gwĩrire mwĩroreri gĩtĩ kĩrĩa kĩ nyũmba ĩno kana ina irimu. Gĩtĩ kĩrĩa kĩa mũthuri nĩ gĩkĩ. Nĩkĩo gĩtĩ kĩrĩa enakĩo nyũmba ĩno. Koguo mwĩroreri nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ aringaga kĩama. Nyũmba itũ tũkinyĩtie hau. Na nĩ tũrenda gĩtĩ. Ngai atũmane gĩtĩ. Gĩtĩ. Na haha no gũkĩaria ndinakiuga nĩ noru gĩthĩnjwo. Haha nĩ ha area ya TV. Na tũtirĩ. Haha nĩ ha area ya TV. Na tũtirĩ. Haha tũtirĩ. Haha ithe irimu mũndũ ndekagĩra redio. Haha nĩ ha TV. Gwĩkĩra redio ĩngĩhũrũcũku njũru mũno. Na thitima ĩgũkũ ĩrona ta mũthenya nĩ tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndobu kĩna kĩndũ maũndũ mothe magakorwo marĩ mega no gakirobu gaka ti kaha. Haha ngirobu ĩrĩa tũrekĩra ĩrĩinaga ta redio. Na nyũmba ĩno tũramĩhoera thayũ. No nake mwana nĩ kĩaima nja. Kairĩtu nĩ kaima nja. Kaiga Ngai gũkũ mani nginya kwĩna wariĩ wa gũtembea. Nyũmba ĩyo waikaraga yarĩ nduma theri. Yarĩ nduma. Rĩu rĩ ngoro cianyu iraigua atĩa tondũ nĩ ta tũrĩkĩtie. We thiĩ wĩra. Thiĩ ũkaruta wĩra. Nĩkĩo nyina irimu aikara haha na mwana. Ngai nyina irimu wambe agatindatindĩkana hau. Gatikahĩtane. Haya. Ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Rosette akaiga Wambo na Vero Gapo akaiga wow. Thank you very much. Lilian, thank you mũno. Ngakĩmwĩra mũndũ nĩ wega wathiĩ na mbere gũcia video ĩno maũndũ makwa makĩrĩ mega. Na ndakorwo ngĩkwĩra namba yakwa ya thimũ nĩwe 0724580845 0724580845. Kawĩra no karathiĩ na mbere tũtigacoka na thutha. Koguo twarĩkia gwĩkĩra ceiling na riko nĩ twĩkĩrĩte ceiling na nĩ twĩkĩrĩte bedroom ĩithe wa irimu ceiling na rĩu aya tũrathondeka nĩ haha nĩgetha tũcoke tũingĩre mwena ũyũ tũrĩkie ona nĩ ndĩku tondũ nĩyo ĩno ĩ thĩ na nĩ tũkũmenya kũu kũngĩra tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Koguo ũyũ nĩwe nyina wa irimu ũrĩa wahikire kũndũ gũtarĩ ona ki ũyũ na agĩciara Morris ciana ona atarĩ ona ki. Itiguo gũciara nyina mũthuri ciana ndarĩ ona ki. Nake Ngai akarora ngoro na ũkirĩrĩria ũcio agakorwo akĩmarathima akamwaruta kũrĩa ona ti ta kũmbĩ ndũngĩmenya nĩ taku ũkombo-inĩ. Urĩirwo mĩaka ĩigana rĩu nĩũrona mbura nĩrenda kuga na kuma rĩrĩa mwĩroreri tuokire gũkũ mbura rĩrĩ yaira tondũ gũkũ nĩ bũrũri ũngĩ mbura ĩngiura gũkũ ngari citonyaga ona matirĩ itingĩũkaga korwo kwĩ mbura tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na ũhoti akatũrũgamĩria mbura. Rĩu nĩ ndĩrona tũtukĩirie na mbura no thaa ici ĩngiura
ndegegiria nyumba eno rike gutire material tutari kira tutari naki no iti no icio ni gwikirwo icio ciekagirwo after wira wothe koguo rekei tuge Ngai ni ekite kiama rekei tuge Ngai ni munene rekei tuge Ngai witu ni aringite kiama magegania koguo God bless you so much na ni ndakena muno ni gukorwo tugitwarana nawe na njira njega koguo nguria na bakwa no iria ni undu ondu wothe ona ngi no naku tukihingura nyumba onjorie kinyanya ni kuturahingura tukamihingura na mahoya ino tukamihingura na mahoya na ni tugakiria kidogo na mbona sabasinya twaturane koguo God bless you so much tuthi na mbere gushare na subscribe thini wa my Facebook thini wa YouTube na Ngai wa mwamurathime nyimbo ko subscribe share maundu makoma kirimega koguo God bless you so much ndinde mwendete muno take tuteithie twana tutu tutigirire ciana ici ciikara maisha mega tondu matire mona nyumba ya thitima ayarona na mario Kenya ino na nikyo ndiramerire meguikara another level in Jesus name. God bless you so much. Weka wega niwe weka weka uru niwe weka thina mbere weka wega ni tondu wega ucio Ngai ni agagutetera muthenya umwe wa mithenya. God bless you so much. Uyu ni na irimu na nina irimu koretwo kihana ugu na tugikinyite haha koguo Ngai wa mwe akimurathime muno atari na thiri ni mukenete. Thank you muno. God bless you so much. Nijetago MC Kinyanya the king neno ni page yako ya MC Kinyanya official. God bless you so much. Nakakiona muoi wa video ni mwega muno etago BGBG kuma kule huko California. Maybe stay up sense. Thank you very much. God bless you. God bless you so much. Keep watching, keep subscribe in Jesus name. God bless you. Asante. Twaririe. Thank you muno. Maundu mekwagira na ni mega maundu ni mega muno na tugikinyite hau ni gundu wa andu aria moragia tukinyite ha zero kagua na baba na ga githitaira atu aina baba wewe gwate mori ni wewe gwate wawela kuigwa ya toro nona mona kinya niona ha gutembera ndio na kwa jagiriro ni anya kiamba adio kana ndio kiambe adigite go mbema narete kia nikakenete andu ni mamenyeria gwikara nyumba cia mahiga no ni njui atiriri giki ni kia mahari ingĩ tondu mundu ni woĩ haria oimite akora mwana ndathiũrũrũka nyũmba kiamba baba ba